Ririkana, Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Rĩrĩa mũthiro wokire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Aya, Kamau ningĩ wanjia kwenyenjia rũcinĩ. Ĩĩ, nĩguo akĩrĩ Friday. Ah, ira ndĩ nĩ watũthekia mũno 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 mũno. Kĩnyambe njĩre Ngai nĩ wega tondũ mũthĩ rĩrĩ. Today is Friday. Tugaga thanks God. It is Friday. Nĩ mũthenya ũrĩa wa kwaga gwĩkĩra tai. Ĩĩ. Yes. Kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ĩĩ. Hau hangĩ nĩ hamwe na nyaga. Nĩguo nĩguo. Nĩ na ndikĩrĩ na ũru and you? I'm very well. Yes. Ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ngwĩraga kĩheo gĩkĩ kĩa gũkorwo atĩ mũndũ e mũgima, wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩ muoyo. Ĩĩ. Atĩ rĩu kĩrĩa rĩngĩ wagĩte nonga mbeca kana maũndũ mangĩ rĩ. Gũtirĩ ũkĩaga tongĩ. Nĩguo. Angĩkorwo he kandirũ ũrathakĩte ira kararega kũhĩa. Ĩĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũregete gũkũrĩha gathirĩ gaku. Ĩĩ. Angĩkorwo wĩna gathirĩ ga thibitarĩ. Ĩĩ. No wĩ muoyo. Wĩ Ambe ũkenere kĩheo kĩa muoyo. Na wĩre Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good. All the time. And all the time. God is good. Na we nĩwe ũcenjagia wĩ ta mũndũ Tantire nginya toguo. Boris, etagwo Boris? Boris Johnson. God is good. Wa kũrĩa Ngeretha. Yes, rĩu All the time. ĩni. Rĩu arĩtagwo former. Former, eh? Former Nĩ Prime kũnyitanu? Minister, nĩ kũnyitanu. Eh. Ĩĩ, nĩ arehereire. O rĩrĩ eka ũhiki, ndĩ ndarekĩte ũhiki last year. Ah, Yes. wakaigana. Ndiũ nĩ wakaigana no nĩ arekĩte. No last year nĩ arekire ũhiki. Na ũmenye, arĩ Jafuambo. He was a Jafuambo. Arĩ mwandĩki wa Arĩ mohoro. journalist ta ithuĩ, arĩ mwandĩki wa mohoro ta ithuĩ. Arĩ ndikana mũmereki kana mwandĩki wa mohoro, but he's a journalist. Ah, na nĩwonaga ũrĩa aragia i? Ĩĩ. Aragia Kũrũgarũga ndekindĩrĩte. Reke njuge gwake nĩ kũnyitanu. Ĩĩ, na harĩ kũrĩa Oxford University nĩkuo akĩrĩ mũnene wa debate. Ah, atuĩkire prime minister mwaka wa 2019 thutha wa kwehera kwa ũrĩa warĩ kuo Theresa May. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Ngeretha waumire thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya. Nĩguo. Nĩyo Brexit. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo kũrakĩrwo exit Brexit Boris. Oh, ĩĩ, tondũ na ndĩracokire kũmenya kũrĩa Ukraine one of the most popular foreign leaders. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩwona nĩwe ũkoretwo akĩrumia Russia. Russia. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu atĩ Ĩĩ. Ukraine rĩ, Ĩĩ. other than Ngeretha kwao rĩ, kũrĩa Ĩĩ. kũngĩ anyitagwo mbaru mũno nĩ bũrũri-inĩ wa Ukraine. Ĩĩ. Anyway, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio, no kĩrĩa gĩkĩrirwo ũritũ ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation nĩ ũhoro wa gĩthagathago kĩrĩa gĩ kũrĩa kwa IEBC. Hena ciũria 10 na ndiũĩ kana nĩ tũgũcithoma ciothe thaa ici kana twĩcimuramura iria Chebukati arorio. No tũcihutie na njĩra nguhĩ tũrie atĩrĩrĩ, maratathi magĩrĩire gũprintwo after gazettement ya candidates. Gazettement nĩ ndũ? Nĩ gwĩkĩrwo rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari kwĩ andũ arĩa othe candidates, na nĩ candidates 16,000 na 98 thĩinĩ wa iturwa 1,600 ma kĩndũ. No, arĩa marũgamĩte marĩtwa mao rĩ nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari nĩgetha ABC ĩgacabithie maratathi ma ithurano. Iturwa ciothe iria ciroragĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩtĩtie gĩa president nginya kĩa MCA rĩ, nĩ iturwa 1,600. Na arĩa maracienda nĩ andũ 16,000. Na 98. Nĩ tũmoĩ marĩtwa mao me ngathĩti-inĩ ya thirikari. Magĩgĩkorwo mekĩrĩtwo kaingĩ na rĩrĩ na maratathi magĩprintwo rĩ, kana maratathi ma maithurano magĩprintwo rĩ, andũ arĩa mararũgama nĩ makoragwo matũmĩte agents ao na andũ angĩ observers mone nĩkĩ kĩraprintwo. Rĩu tũronire maratathi ira, andũ othe ona nĩ gũcituka maracukire, nginya aya mararũgama. Rĩu tiga Maronire ithuĩ andĩki a mohoro. Mũrigo wakinya. Tũrerwo atĩrĩ nĩ cioka ndũ. Ĩĩ, maratathi ma ithurano. Rĩu ona Commissioners kĩrĩa- nĩ moĩ. Ona kĩrĩa tũkũria rĩ, nĩkĩ gĩ thĩinĩ na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ Ĩĩ. tiĩkĩtwo gazettement? Ĩĩ. Ĩĩ. Maratathi maya rĩ, arũgami nĩ moĩ. Commissioners aya angĩ nĩ maroĩ. Thiri ici Chebukati nacio nĩ cia kĩ? Yũngĩ print ĩ Ĩĩ. njoke njokio kĩhĩtahĩtano-inĩ nĩ igoti. Ĩĩ, na nĩ ũragĩte ta rĩu rĩ, for example, tuge ta rĩu ma Kiambu ma senator. Ĩĩ. Githĩ Thang'wa ndaracokirio? Ĩĩ, nĩ aracokirio nĩ igoti. Haya, ĩ akorwo nĩmo maya marokire hwaĩ. Hau Nĩ atĩa? kũnyitana. Nĩguo kũnyitana kwa mũthuri. Nĩkĩ ena hitho nyingĩ ũguo kũu Nĩguo thĩinĩ? nĩcio rĩrĩa irorio. Haya, ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ehe. Nĩ tũgũcihutia wega tondũ na no kũrĩa cio. na kũrĩa gwa KRA rĩ, kũgerera mũnene wa KRA rĩ, he timu yake ĩrutĩte wĩra ĩ. Mũno mũno akũruta wĩra mũno mũrata wakwa Mbũrũ. Ĩ, Ĩ, marutĩte wĩra ĩ. atirutĩte wĩra mũthaka, atindĩkĩte andũ maracerendire ciringi bilioni 8 na milioni 500. Marakĩririe na ũrĩa marahetwo target. Ĩ. Mũramerĩte mũnengere 1.96. Ĩ. Rĩu nĩ marakĩria, marakinyia igĩrĩ. Nĩ njega. Trilioni igĩrĩ. 2 trillion Yes. shillings. Yeah. Kaũndũ kangĩ kaimĩrĩte gũkũ taũni, handũ hothe ũrehũgũra No nduka cia perfume. Perfume na colognes rĩ, twagũthimĩrwo karĩa kaigana ũũ, karĩa kaigana ũũ. Ga Tondũ kĩbaũ. ũngĩrwo ũgũre gacuba ge kagima rĩ, nĩ hekũnyitana. Rĩu ũkona rĩu tũtuka twagũthima nĩ tũingĩ mũno. Na thiaga kagucio ũguo gekĩrwo gacuba-inĩ na ũgakunĩkĩrwo kainũka nako. Rĩngĩ nĩ ya goro, no tondũ ndũngĩhota kũ afford ge gĩcuba kĩnene rĩ, tũtuka tũu na nĩ twega mũno. Tũnini tũnini. Kwatuĩka nĩ tũingĩ mũno gũkũ Nairobi, nginya kwĩna kaigana. Ũgathiĩ ũgekĩrwo kaigana, ũkahũra thikũ 2 kana 3. Perfume ĩteithagia nake? Perfume nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue confident na akanunga wega. Ti wega kũnungĩrĩra andũ ningĩ o ũguo. Kwanja ũmenye kwĩ andũ makoragwo na thĩna wa rĩrĩ wa kũnunga thigino ona ethambĩte. Rĩu nĩ ageragia gwĩkĩra kaũndũ kau nĩgetha gatikahĩnge andũ arĩa angĩ. Na ningĩ agacoka agacoka nĩ agĩrĩire kwĩhakaga perfume gatekũhĩnga ningĩ mũndũ ũngĩ, tondũ kwĩ andũ makoragwo na thĩna wa maniũrũ. Ũguo andũ nĩ marona mbeca cia perfume. Ĩni. Ĩni. No cia mũtu ikaga. The Standard ĩroiga atĩa? Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Raila Odinga araugĩte atĩrĩrĩ, atĩ angorwo gũtigũkorwo na gĩthurano, angorwo gũtigũkorwo na register ya kĩrĩa ĩtagwo atĩa, register ya manual kana register ĩrĩa ya ibuku ũguo, ya ibuku, ibuku. Tiga ya kĩara rĩ, araigire no akaiga no gũke ũndũ eherie. Aca, nĩ Wĩra nĩ aratĩtĩrithirie. aragarũrũkire. Araugire aca, me gĩthurano-inĩ gĩkĩ gũcinda ũhotani-inĩ wao, na matirabanga kwaga gũgakorwo gĩthurano. Kĩrĩa aroiga marekaga nĩ mũkana mararutagĩra IEBC ĩkithie gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. Ciugo iria icokeretwo nĩ Wafula Chebukati akoiga atĩa? IEBC has prepared for these elections more than ever before. Twĩharĩirie ũrĩa tũtarĩ tweharĩria. We will ensure that we have a transparent process. Tũgũtigĩrĩra nĩ gĩthurano kĩrĩ na ũma na ũtheri. We are going to give Kenyans free, fair and credible elections, and that is our commitment. Kwĩrutĩra gwitũ ngoro-inĩ citũ nĩ atĩ mũgeka ithurano cirĩ na waragania, cirĩ na ũma na cirĩ na ũigĩrĩrĩki, ũguo hatikagĩa mũndũ wĩna guoya wa gĩthurano gĩkĩ, nĩguo chairman wa IEBC Wafula Chebukati aroiga. Deputy President nĩ araria. Akoiga Na atĩa? araheana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ecirie kĩrĩa gĩatũmire Uhuru amweherie mĩcemanio-inĩ ya ĩrĩa ĩtabanagio ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Arauga nĩ tondũ we nĩ areganire na ũhoro wa andũ kũragwo oro ũguo, nĩyo ĩtagwo extrajudicial killings. Nĩ atũmire president amweherie gũkaga mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ya ũgitĩri ya bũrũri, national ĩtagwo National Security Council. Araragia na the session ya KTN Hawaii. Niĩ twĩna mũheshimiwa Wanjikũ wa Kibe, nĩ mũmbunge wa Gatũndũ North, tũkĩaria cia ũtongoria na ũkũria wa Gatũndũ North. Ũguo andũ a Gatũndũ North mwĩna ihinda rĩa kũria Wanjikũ wa Kibe ciũria. SMS nĩ 22488. We mwena. Ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na Kamandeja. Kamandeja inĩte rwĩmbo rũrĩa Kamau atũmire rũmenyeke bũrũri mũgima, rwĩtagwo nĩkerũrwo ĩ nerutwo mĩrantina tũnyuĩre nja. Ndigwĩciria kwĩ mũgĩkũyũ toĩ rwĩmbo rũu. Mũtumia ũrĩa ũinĩte rwĩmbo rũu rĩ, na gĩkundi gĩake kĩa cultural rĩ, nĩtũgũkorwo nake. Na tũgũkorwo na megũka marĩ erĩ, megũka na mũndũ ũngĩ mũini ũrathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ngumo nene mũno gũkũ nyĩmbo-inĩ cia Ũgĩkũyũ, wĩtagwo Wanja Asali. Wanja Asali na kũina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũkahota. Rwĩmbo rũthiĩte na mbere na gwĩka wega mũno kũrĩa nenda-inĩ, na rũngĩ na rũngĩeraga mũndũ atĩ ũkarĩa 50 ũkanyua ngiri. Na inyite na mũngwethe. Nĩ mũndũ mwega mũno, tũgũkorwo twĩ nao thĩinĩ wa ithaa rĩa thaa 2, na niĩ Kamau ndĩ gũkũ nginya thaa 8. Ĩĩ, koguo nĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ maũndũ marĩa ndĩrenda njarie kuma rĩu Nĩ nginya thaa maingĩ. 8 Nĩ nĩ maingĩ. maingĩ mũno. Na twatigia exactly mweri ũmwe tũthurane, tondũ ndarora kũrĩa kwa Citizen Digital ndakora tũtigĩtie thikũ 31, mathaa 17 na ndagĩka 48 twanjie Twambĩrĩrie gũthurana. Kabisa. Rĩrĩa twambe twĩkĩre tũgĩcokereria nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngĩgũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa maratathi ma kura marĩa makahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene tarĩki 9 mweri wa 8 nĩ kĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Commission ya ithurano IEBC ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati nĩo mamũkĩrĩte maratathi maya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Kĩrĩte maratathi ma mũthia magakinya gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa 7. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kana kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano ũtongoretio nĩ chairman Wafula Chebukati na mũrũgamĩrĩri mũnene Maljan Hussein Maljan mekinyĩtie kwamũkĩra maratathi ma kura mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Maratathi maya marĩa mohetwo kũringana na icigo cia ũmbunge no mamwe ma iturwa cia seneta, gavana na ambunge atumia a kaunti. We have received a total of 128 pallets today, of which Senate for Senate is 111, for Governor 9, and for seats of women member National Assembly 8 pellets. Agĩteanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ ateti amwe, Chebukati augĩte maratathi maya marĩa maracabithĩrio bũrũri-inĩ wa Greece mothe mekũgerio kĩharo-inĩ gĩkĩ. We have arranged visitation of political leaders who may wish to travel, especially the presidential candidates. We have arranged visitation for them between the 15th and 20th of this month to go to Greece and witness the printing of the presidential ballot papers. Ciringi birioni 3 na mirioni 200 nĩcio ikũhũthĩka gũcabithia maratathi mothe ma kura marĩa mũigana wamo ũringithanĩtio na aikia a kura arĩa mandĩkithĩtio. We are going to print exact number. That is, we are going to print for 122 million 120,458,458 voters. Kuma haha maratathi maya matwarĩtwo thitoo-inĩ nene cia ABC kũrĩa makũigwo rungu rwa ũrangĩri mũnene. Maratathi maya ma gũikĩria kura makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ thikũ 32 mbere ya gĩthurano. IEBC ĩkiuga magũthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi maya nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa maratathi ma mũthia marĩa nĩ ma gĩturwa gĩa president magakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Commission ya ithurano na mĩhaka yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano nĩ ĩgatabanio gũtarĩ na wagagu. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Wafula Chebukati nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe arĩa maugĩte atĩ wagagu hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ũcũngagĩrĩria harĩ gũthũkangio kwa ũtonga wa bũrũri. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa maabitha commission ya ithurano na mĩhaka magĩte nakĩo na ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe nĩ gatagatĩ ka nyingĩ iria commission ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania na ikundi itiganĩte nĩguo kũheana kĩĩranĩro kĩa wĩharĩrĩria wayo harĩ gũtigĩrĩra gũtigakorwo na gatithio ka mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ũndũ wa gĩthurano. Onjoria aya maugĩte kumana na ngahĩha iria cianeyumĩria hĩndĩ ya ithurano na hathara ĩrĩa ĩtũngagio onjoria nĩcio ciatwarĩrĩire kũmbwo kwa gĩkundi kĩa Mkenya Daima kĩrĩa kĩhunjagia thayũ makĩria hĩndĩ ya gĩthurano. We acknowledge that it is imperative for us all to work together to ensure a peaceful, free, fair and credible election that will not only protect the gains we have made as a country, but also ensure that there is continued development and business continuity, life continuity, geared towards a prosperous Kenya. The Commission has prepared for this election more than ever before, and we are committed to ensuring that we have a transparent process. We are going to give Kenyans a free, fair and credible election. Ngwatanĩro ya KEPSA yugĩte kumana na mĩhĩnga ĩrĩa onjoria macemanĩtie nayo ica ikuhĩ hamwe nayo kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũngĩgakorwo na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kũrĩ na onjoria matakahota kwĩyũkĩrĩria thutha ũcio. So it makes it very crucial for all of us of this beautiful country to sort of make sure it is peaceful and transparent. We have to approach it wisely to ensure business continuity and good quality livelihoods of our people. We shall have officers manning tallying centers. That then is both at the constituency, county, and the National Tallying Center. And we have been informed that the country will be secure during this period. KEPSA yugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo gũcangĩra harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na atongoria akinyanĩru tondũ aya nĩo mathondekaga kana gũthũkia kĩharo kĩa wonjoria rĩrĩa marathondeka mawatho megiĩ rũhonge rũrũ. Which means let's check out who are we looking for, and we're looking for good, transparent leadership in our country. And also looking at every level, whether it's MCA level, whether it's at MP level. This is desirable, of course, because business and economy in general need to be stable and encouraging political and macroeconomic environments to thrive. Kũgerera gĩkundi kĩa Mkenya Daima, ngwatanĩro ĩno ya KEPSA yugĩte ĩrenda bũrũri wa Kenya ũtuĩke kĩonereria kĩa bũrũri wĩna mĩthingi mĩrũmu ya wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ĩrĩ na ũma nĩ ĩkahotana gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri ũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 70% ĩkĩũria aikia a kura gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matikanatigwo na thutha thirikari ya Raila Odinga na Martha Karua ĩkĩũmbwo. Makiuha mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria acio maugĩte atĩ matikarega kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene ĩndĩ nĩ marenda commission ya IEBC ĩtigĩrĩre atĩ gĩthurano kĩu gĩtinathogwo. Haron Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua ĩhũrĩte kambĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aramithi ĩno ĩkiuha aikia a kura makĩria 380,000 a kaunti ya Kirinyaga. Nĩ icera rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokeria aikari a kaunti ya Kirinyaga ngatho nĩ kũmahe Martha Karua atuĩke mũtirithia wa Odinga, makĩhungura matũra ma Kagio, Kĩrũgũya, Kĩmunye mũciĩ gwa Karua, Kĩanyaga, Kutus na gũtirihĩra kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru Mwea. Hiyo nĩ bimbo yako. Kũrĩa Odinga na Karua mahumbĩtwo matonyo ma ũtongoria wa Mũgĩkũyũ nĩ athuri a Gĩkũyũ na kũnengerwo mũthĩgi wa ũtongoria wa bũrũri na wa rũrĩrĩ. Ile baraka tunatoka naye hapa Kirinyaga, tutatembea naye Kenya yote mzima na hakika tutapata ushindi mkubwa. Odinga na Karua magĩkinyia Kirinyaga na ndũmĩrĩri ya ũcamba makĩũria aikia a kura makamathura nĩguo mahotane na ũhotani ũtarĩ nganja. Mimi na Martha tuko tayari kufanyia Wakenya kazi na tunajua ya kwamba hiyo uchaguzi tunakwenda kushinda. Tunashinda tayari, tuko 65%, lakini tunataka ifike 70%. Ni vizuri. Leo ni leo, msemayo kesho. Baba amekuja. Amepanda mlima au hajapanda? Amepanda mlima au hajapanda? Ruto alikuwa peke yake kwa uwanja. Sasa uwanja iko na baba na mama, yeye anaenda nyumbani. Alikuwa anaona kama amechukua mlima na akaweka kwa mfuko yake. Watu wa mlima mmekubali baba. Marauga rĩu bũrũri wothe nĩ ũgomanĩte ndũmĩrĩri ya Azimio makiuga aikia a kura mirioni 22 a bũrũri nĩ matuĩte itua atĩ magaikĩria Raila Odinga atuĩke president wa gatano wa bũrũri. Ukienda huko bonde la Ufa, ukija hapa Eastern, ukija Central na mlima je? Mlima je? Mlima je? Sasa ile Kenya kwisha, watapata kura wapi ya kushinda sisi? Hawezi kushinda sisi. Watu ya Kirinyaga wamesema pia wanaongezea ndio iwe 70%. Watu ya mlima wamesema wanaongezea ndio ifike 75%. Tumeenda na baba na mama Murang'a, tumeenda Nyeri, tulikuwa Nyandarua, jana tulikuwa Kiambu. Hawa watu wote wamebadilika na wako nyuma ya baba na ma. Kirete nyuwe munderete. Mugukindera mucoke mundiganirio riria twathii kubutia karurigi. Ni mukundekia andu aitu. Ni tukuruta wira ni inyue. Twina muthuri uyu. Ni mwera baba Baba thengio nĩ gũtũva my sister neighbor wakwa nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Odinga augĩte matiretigĩra gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri ũkĩte, no kĩrĩa marenda nĩ gũtikanakorwo na ũici kana nganja gĩthurano-inĩ. Siwezi kuboycott elections. Na boycott namna gani na tunashinda bwana? Mimi nilikuwa nawaonya hao tu wasithubutu. Nilikuwa nawaambia usithubutu bwana kujaribu kuiba. Hatutakubali. We also want to tell you, the Deputy President, that we are ready for you on the 9th because we know that we have our votes. And tunajua kwamba ninyi ndio mnaogopa uchaguzi, sisi hatuna uoga hata kidogo kwa sababu tunajua Wakenya wako pande yetu. Mutashika baba na mama. Tarehe 9 mtapigia kura. Waingie Ikuru. Alafu tufanye ile kitu tumekubaliana. One man, one vote, one sharing. Atongoria a Azimio maugĩte barabara, ũrĩmi ũrĩa nĩguo mũnyiginyigi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, maĩ na kuongerera kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ mamwe ma marĩa magekĩrĩra. Ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩtiriha mũrurumo ũyũ wa thikũ 3 wa kuha aikia a kura gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũhetũkĩra kaunti cia Nyĩrĩ, Kiambu na gũtirihĩra Kĩrĩnyaga. Rĩu ndurumeni yayo yerekeirio kaunti-inĩ ya Kakamega Jumaa ĩno handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ nake mũtongoria wa kĩama kana mwena wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto, nake nĩ augĩte atĩ kana ũrĩa akoretwo akĩra commission ya ithurano ndĩkenderio guoya na arĩtie mwena wa Marsabit. Tũkũmenyithia nĩ Julius Karaithi, reke twambe tũikĩrie. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riu urorete Kiambu County Jumaa tarĩki 8 mweri wa 7. Mugithi ũkagerera Kĩamwangi, Kĩganjo, Mundoro, Kamwangi, Mang'u, Gatũkũyũ, Makongeni, Kĩganjo, Thika, Wĩteithie, Juja na Gachororo. Rwĩmbo nĩ rũkaringithio nĩ Ningothi matongoretio nĩ Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Peter Gegi na Eddie Gathenge. Amemerekia wendete nĩ magakorwo kuo Benjamin Wangari, Michael Jenga, Profesa Ngugi Njoroge, Karwĩmbo Mũkũrinũ na refari mwenyewe. Ũkũcemania na atongoria Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ũigue muoroto wao na mũbango ũrĩa menaguo igũrũ rĩaku. Ndũkanatigwo thutha. Oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 401 hash nĩgetha wĩgĩre na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũhũragĩra thimũ. Ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Rĩrĩa mũthiro wokire. Ũngĩgakinya handũ na wĩcirie no ũhikanie rĩngĩ, we rĩu ũkanjĩra. Nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Thikũ cigana ũna ndirarĩ kuo, no kũrathiĩ atĩa? Ndũnjĩre nĩ kĩria. Na mami nĩkĩ ũyũ areka gũkũ? Okire kũndeithia nĩkĩ? No ningĩ ũrabatara ũteithio wake nĩkĩ? Kaĩ ũtangĩbanga wĩte andũ arĩa mabangaga magongona? Agũtinda akĩũria ciũria. Wega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä. Munini wa President William Ruto oritie commission ya ithurano na mĩhaka ndĩgetĩkĩre kwenderio guoya mũrũgamo-inĩ wayo wa itua rĩa kũhũthĩra register ya mĩtambo handũ ha ya mabuku. Icera rĩake rĩa thikũ ya kerĩ kaunti-inĩ ya Marsabit, Ruto augĩte atĩ matanya ma akenya nĩ gũgacuka mĩtĩ tarĩki 9 mweri wa 8 no ma, kana ma, no mathate angĩkorwo ang'ethanĩri ake mangĩtĩkĩrio kũhumbĩra IEBC maitho na njĩra ya gwĩtia mogarũrũku rĩrĩa gũtukire. Kuma Laisamis, mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ileret gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa North Horr, taũni-inĩ ya North Horr, Loiyangalani na Kor mwena wa Laisamis nĩ kuo icera rĩa thikũ 2 rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rinĩkĩrĩire thutha wa gũtiga aikari a Marsabit na ciĩranĩro mama. Leather industry, textile industry, agro-processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, tunaweka bilioni 200 ili tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tangu independence, hii community ambaye registered voters ni 40,000 registered voters. Hakuna siku hata moja wamepata cabinet secretary. In the national government, the highest person that we have is Lawrence Lenayaba. Thikũ 32 iria itigarĩte bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene ironeka kũgũmĩrwo nĩ thigithigi iria ithiũrũrũkĩire wĩharĩria wa gĩthurano. Ndereti ĩgiĩ ũhũthĩri wa register ya mĩtambo kana ya mabuku ĩgĩikio gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũteti wa kiumia gĩkĩ. IEBC is an independent outfit. You cannot blackmail. You cannot continue to threaten. You cannot force IEBC to do whatever it is that you want. You wanted a digital register. IEBC have prepared a digital register. You cannot continue to shift goalposts. Don't deal with the referee. Bring your players as the captain to the field. William Ruto is ready with his players. Tukutane uwanjani tarehe 9 mwezi wa 8, tuonane ana kwa ana. Wakenya waamue, watu wa Koro waamue. Mko tayari kuamua? Ruto arauga no ũkorwo ũrĩ mũtino mũnene angĩkorwo no kũrehwo mendekithia mangĩ ma gwĩka mogarũrũku makĩria ma mũtaratara wa gũcuka mĩtĩ, kuona mahinda nĩ marĩkĩtie gũthira na ũguo kũrehe ihĩngĩca ingĩ nĩ gũthika matanya ma akenya mwĩhoko-inĩ wa ũkanacuka mĩtĩ. Kwa sababu sasa ameona hiyo Uhuru hajasaidia yeye, deep state imeshindikana, system imeshindikana, sasa analete matisho ingine ati kama hakuna manual register ati hata participate na election. Kwani nani amemlazimisha participate kwa election? We know they only have 2 things remaining. Ya kwanza ni hii wameanza kufuruga IEBC. Na ya pili ni kutoa fake opinion polls. Kwa sababu wanataka tukiwashinda waanze kukoroga na wawache maneno ya kuaccept results ya 9th of August. Kama hauko tayari kukubali mwelekezo wa IEBC, utoke mapema, ujiondoe, Azimio itafute candidate mwingine, wapambane na William Ruto. Mũthiũrũrũko-inĩ wa matũra maya marĩa ihinda rĩrĩ magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, Kenya Kwanza ĩrauga nĩ ĩkanina mũkana wa kuma nja na kũmahe ũgitĩri makĩria nĩguo kũmahe wĩyathi ũrĩa ũmagĩrĩire. Mimi nataka niwahakikishie tukienda mbele ya kwamba tutaweka usalama wa kutosha. Ni aibu miaka 55 baada ya uhuru kwamba wananchi bado wanapoteza maisha yao. Gũkĩrĩra ici ciũkĩte rĩrĩa itigarĩte o thikũ 32 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Aikari a gũkũ magĩtigwo na mwĩhoko wa ũkanahingĩrio maũndũ marĩa mothe merirwo, na mũthenya wa rũciũ Kenya Kwanza ĩrĩgĩrĩirwo gũtwara kambĩini ciayo kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kor Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit, gĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Wega mũno Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mohoro mangĩ nona cia nda thaa 3. Peter Maina wĩ harĩa Builders, Kenya Builders, tũkĩgeithĩka. Gĩta wa mwanya geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chapo, na ũraiga ngeithirie Kamau hau, na ũgeithie John Maina MC mtarajiwa wa The Word. Mũndũ gwĩtwo Chris Ngena geithĩka mũno, nĩ ndakena ũrĩa ũrauga. Na ũratũrĩra kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Kagũndũ-inĩ ndakuona. Kagũndũ-inĩ nĩ kwa mũndũ tũrutaga nake wa wĩra wĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Haya, mũndũ gwĩtwo Gatũng'ũ ka mũhunjia wa Nyoro geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Lawrence Warren Scutus Dorcas Marsh geithĩka mũno wĩ kũrĩa Thika Makongeni, na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Komu geithĩka mũno, na Benis kana Banis wa Ng'ang'a, Baba Wangu geithĩka mũno ndũnanjĩra kũrĩa ũrĩ, na mũndũ gwĩtwo Embassy harĩa Embassy Murang'a rĩ, he mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Komu, Monica Njũĩ geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Gĩcinga Jane geithĩka mũno. Inyuĩ mũtũmĩte hau kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Harĩa hangĩ nĩ gũkora mũndũ ũgwĩtwo Joe Mondia biacara wa Ndara ekuo mũno, mwarimũ Macharia geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Mrs Kariuki nĩ ndakuona ũrĩa aiga, ara haya geithĩka ndakuona Mrs Kariuki wĩ kũrĩa Kĩrara Pond Ngongu geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Mr Morning Mr Njuguna nĩ nĩ mbote wa Gathekia kuma kũndũ gwĩtagwo Kigumo, na ũkaiga ũgeithĩrio mwarimũ Jagon kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Marĩira Kigumo. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega njega. Reke Kamau ahutie andũ erĩ maigana ũna nĩgetha coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Thengiũ mũno atĩ hĩndĩ ya ngogoyo tugaga ũcio one nĩ athiĩ na nĩ aturokia tũmwĩroreire. Nĩ Mr. Jago no ũrandirikania akanjĩra rĩu ga short holiday nĩko kau nĩgathira, nĩgaturokia. Nĩguo. Monday is back to class. Mũgĩe na mahinda mega mũgĩcoka cukuru thutha wa ka short holiday. Ndĩrahopu hatirĩ bithi tũrarĩhenge. Nĩ harĩ ĩrĩkũ? Ya second term. Ĩyo nĩ term ya mbere ĩrathirire. Ĩyo nĩ term ya Rĩu kerĩ nĩ kũnyitanu. Maracoka Monday na mbia ingĩ? Yes, kerĩ kana Monday. Arĩa megũcoka Monday kana kerĩ. Ĩyo nĩ tamu yathira? Ĩyo nĩ tamu ĩngĩ tũranjia. Nĩ kũnyitanu. Tuĩka serious. Nĩ kũnyitanu. Nĩguo. Ti kĩrĩa? Ti midi. Ti midi maroke. Ai, maracoka tamu njerũ. Nĩ kũnyitanu. Na mbeca ingĩ? Ĩni. Ĩni, nĩ hanyitanu. No tũburizire. Aya. Nĩ kũũru. Nĩ kũũru. Ndauga nĩ gakĩrĩa. Watara ũrĩa maguta na indo ciĩna goro. Aya, rĩu rĩ. Anyway, inyuĩ mũrĩ andũ a nguvu, mũrĩ andũ a Ngai, Ngai amũhege hinya wa gũtungata, na mwĩre arĩa maroria kũrĩa thiĩte niĩ ndĩ o Juja, no homa nĩ thiru rĩu, na Ngai nĩ mwega. Etagwo Zack Maina, nĩ wa kũrĩa Juja. Na nyonaga ta akoragwo e mũtungatĩri. Zack Maina. Okay. Nĩ mũndũ wa kanitha mũno. Good morning guys. Morning. Today is chilly. Gathano over here. Watching from Maua Meru. Etagwo Kamau wa Karani. Arĩ kũrĩa Maua Meru. Ketheka. Kũrĩa Meru Ketheka mũno mũno. Na ũtindie wega. Na he rwĩmbo rwĩtagwo ũrĩmi wa Meru kandirikania Sande Ngai atũkinyĩria ngogoyo-inĩ. Nĩ hareragwo ũrĩmi wa Meru, arĩmi a Meru mũgamũga kaĩrĩ. Ti rũu? Nĩruo rũu. Nĩ rwa Kamaru? Nĩ rwa Kamaru. Atĩ ũrĩmi wa Meru ndũrĩ kũngĩ ũngĩwona. Kĩgwa nĩ kĩrĩa. Kĩa mũirũ. Ngwacĩ nĩ ĩrĩa. Ya mũivai. Ndũma nĩ ĩrĩa. Ndũma nĩ kũrĩ ĩtagwo ya Marigũ nĩ marĩa. Na ikwa, na njiguaga Meru gwĩ ikwa njega mũno. One, gĩkwa kĩrĩa twĩragwo tũrĩe. Nĩ wĩragwo ũguo ũhoro wa gĩkwa? Na gĩthurano gĩathira Brenda nĩ ekũndwara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thiĩ mbere ya gĩthurano. Nĩ thutha wa ithurano. Thiĩ rĩu tũtathuranĩte. Nĩgetha ũikie kamũguĩ. Ũrĩa ũrĩa kaũndũ ũngiuga nĩona ndĩragĩthiĩ ona niĩ. Ai, wiki ĩno ngĩrekĩra ngia nditũ. Aya, good morning Kamau na Njoroge. Good morning. Kuma Gatũndũ ya rũgongo nĩ twarahũka wega, twetereire mũmbunge witũ mheshimiwa Anne Wanjikũ wa Kibe atũhe ũhoro ũyũ etagwo Kĩige. Etagwo Hakimu Mwarĩ wa Gathirwa arauga Kĩige. Ngecũ wa Wambũi wa mũririkana? Ngecũ ka Wambũi nĩ ndĩmũĩ. Ngecũ wa Wambũi wa kũndũ gwĩtagwo wa Njohi Ward. Wa Njohi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County. Aranjĩra ũmũthĩ egũthiĩ mathiko ma mũrata wake ũgwĩtwo Ndegwa Kang'ara kũrĩa Maragwa. Na ya mũico Ngai nĩ mwega nĩ arahonirie Gĩkandi witũ. Rĩu Boniface Gĩkandi amepona kabisa, sasa ako tayari kuendelea na kazi hii yetu. Asante na tunashukuru Mungu. Tukirudi tunarudi na magazeti. Magazeti ni mawili. Gazeti ya Daily Nation na hiyo ingine gazeti ya The Standard. Na kumuramura ni kufanya nini kwa Kiswahili? Kuchambua.